niki gya tirigire kana niki gya kuingiririe tondu riri you can't just wake up one day na mbere gutwa. Okay, you can't just wake up one day na wajie gutwak na ndungiukirwo na muthenya umwe wa bikuruma andu social media. Koguo ni situation iria ndakoretwo gereire ngirite riu haria ciaripukire cia wendo sikeni cia kihikoi ciora sikeni ripua cia muthungu ndikwenda kubatarire ko no ni ona kihiko kana ni wendo ri utigukora uthie into details tondu weciria ona thie tuthagirwo ni wendo. Okay, I know ni Faruthi twahitanitie na Ngai completely no Ngai ucio kumbi ni okay ni woni wakwa ndonaga ni hitanitie na Ngai pio no Ngai ni amenyaga onokorwo ni uhiteirie ungicoka ndingikurega. Okay, ndonire atiriri Faruthi no uture na depression even 10 years but you will heal with one day. We hindi yo season yo no ndakura na muthungu Mombasa ndui kwa nyiso die ndakuria na personal level muthungu ndari wakwa we abo tige ni twakura na muthungu muno kuria Mombasa no ndari wakwa muthungu ucio ndamukorete mari kinya mutumia wake mari kinya na mutumia wake ucio ni muthuri wari mukuru muno agitwenderia guaya muno riu ndagitwa riu kinya ni waku asa riu nui ni kuina riu umenye ni kuina ndutoinire nake riu nui ti wakwa muthungu ndakiruta kumara itu ona githungu ni gukihota kwaria sentence imwe riki tutire tuhathererwo ni ucamanitie na icanja nyingi muno cia wendo na ngoro yaku igathunguthio tangano igakerekera okuinama okuinama na ikinya andu Ngai akimioni andu kana thake na mundu muhonu nguraro cia wendo ye ndira thaibo nguraro cia ni God muhonu botige nguraro cia wendo mundu ni ahonaga by the way Kai mundu ni ahonaga Faruthi wa mbere uririkanaga atiriri mundu tutia ciaritwo nake mundu uyu ri ona ingikua tha ici no akenda na ringi ndihone gathira mbere we uhone nguraro cia wendo ni Faruthi andu matituraga hau kuri andu marwarire ngoro magikinya menopause ya kurwara ngoro riu makihona riu mundu ucio no ngimwira atia ndatindanagira haya we riu taru uguo uhana ri ni urigwo tongienda mundu Faruthi TV wega umaga na mucii gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana uturire thimu 0798 333 000. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Faruthi wa Thayo TV ngatho nyingi muno ni gucagura gutirorera rucine roro miaraho hwaini utuko kana mathaa o mothe kuringana na haria ukuonera tafarire eno ri ndiragucokeria ngatho ni tundu icangurite gukorwo ri witu. Thengi muno kuri wewe nja wa bururi wewe Kenya wewe Africa na tuturi tuothe twa bururi wa Kenya haria turumagirira ri whether we Kenya kana we diaspora kana gaf
tukuoyaga wi mundu wa bata na tumuigananagia inyuothe ni tondu inyuothe muri a bata na thank you ni gukoragwo giturumirira mahinda mari mothe na ikondo subscribe it ni wega subscribe nigetha ukorwo wi umwe wa andu aria mamukagira maundu maria turakurehera haha atugacokia ngatho ni njetago barothi wa thayo thiini wa barothi wa thayo TV na muthenya wa muthe ndina mundu umwe wa mwanya muno makiria tona korwo nake hau kabere ni kuhutia maundu maria mahanikire hindi iyo ngikihana ta gucera ndacerete no rumacio ndigutira muno umane ati ndaceria muno ni day life na ngikiona ciana na maundu macio mothe maiko mari mega na tucokeria ngai ngatho ndo wikinya hau tuko discuss nake before maybe ngigukaribishaire mugani na ndinake ni of course no wambia gwicireria no ucio ndinake ni mundu wi mururi muthaka muno makiria na ti mundu rukogwa you now have the hint wikuigwa ti mundu ni wenda kumenya karu akoti mundu aya akenya ngurithikania ati tabarira no rugamiriro ni Express Terrazzo Center ici ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo Kenya thiini wa county cio the 47 ndakuri to Nairobi tu ni county cio the 47 na wira wao munene ni gutigirira hindi ria waka mucio waku especially ya maraka flat roof kure iguru matigire ucio niguo wira wao wa kure iguru warikia gwikira floor ya kawaida riu matigire mekire Terrazzo hindi yo ranka petrol station akakuria kunge guothe nona compound matigire magwikirire Terrazzo hindi waka apartment warikia kuigirira stairs cia kuvaranda corridor common area warikia hera makuoni uria Terrazzo ikiragwo no thaka wayo no ria rirukaga maundu macio mothe makoma magikuonia all other buildings flats hostels mikawa thibitari mafegi makanitha nimekiraga Terrazzo thiini wa county cio the 47 nikono mahurire thimu ino kana machere hale Eastern bypass ile ya Kamakis handu etagwo Karuguru ni kuona nduka yao nene muno hau etagwo Express Terrazzo Center na no gukuririkania ati no mahurire 0798333000 0798333000 kwao no kuona safe box iria ngwiraga Akono wenda kuona safe box you know witware nduka-ini iyo na ni gukora safe box tondu cigagwo kou safe box ni ithanduku riho ria kuiga mbeca ndumeteketie ni ria kuiga mbia no ni njui ni ria kuiga title deed ni ria kuiga logbook ni ria kuiga birth certificate marriage certificate cia cukuru tondu ni personal dana te certificates ngate birth certificate na ngate logbook igire hau niho ndamenyire bata wa safe na kuma hirio niguo ndambeirie maundu macio ma safe box ungimefatara kwina sizes tofauti na bei tofauti oya namba ino hure nigetha umenye safe iria urenda 0798 008 008 0798 008 008 ndikiririe na kuria mwena wa Gitengera ni turaingiria Gitengera kwa mpigo na guku gutire na itheru tuna project iraruguririo ni andu maretwo Hekalu Company Limited Mr. Alfred Nemo CEO na project hiyo ni mwaki iretwo Eliezeri Gardens Konza Eliezeri Gardens Kitengela na okay tutetie na Alfred muno Konza gucirie Konza irio thiini wakwa tawo Gitengera na Gitengera project hiyo ihakanite na Tangaza kana na mugunda wa Tangaza University it's a very prime property kuma Gitengera guthie handu ha kuma CBD ya Kitengela guthie handu ha less than 15 minutes na kuingira ni 4 kilometers na mugunda uyu ungiwona hariori ndakwira ni ready to settle na wina title inclusive thiini wa costio na title cia tayari thogora ni 1.3 million with a deposit of 200,000 urihe cash na mieri 3 na kemudo installment on 1.4 million urihe na mieri 8 with a deposit of 200,000 na niturakehirwo offer tureherio 50 o handu koguo ri we umwe wari amari mbere muno hindire gugutweka ati no waingira handu haha mugundo ni mugunda wi handu hathaka handu roka wigirire mucie waku wa retire mucie waku wa guikara o any other investment ukiririkana ati mugunda uyu uhakanite na mugunda wa Tangaza University abaya thimu 0798 008 008 kana Alfred 0706002338 icio ni mwe cia namba iria ungihura witie mafu ukaribishwa Eliezeri Gardens Kitengela mucie muthaka by the way hari uraingirira mugunda-ini yo ni gatagati ka university igire East Africa University na KAG University naguo hakanite na mugunda wa Tangaza University karibu sana mahinda magari gukaribishire mugeni wakwa uria ndi nake muthenya wa umuthi na ndakwira ti mundu tondu no mukurino
Nĩga tũkĩrĩ nake mũthenya ũmũthĩ wanamuona one nĩ inaga no yo tihiri ti ĩngĩtũma ũmũmenye tondũ nĩ akũri no ingĩ marakĩina. Number 2 nĩ arĩ twins no ũrahiũha gwĩciria no. Na number 3 nĩ mũndũ wanakorwo agĩtrendi mũno. Well nĩ ingĩ mũno mana trendi by the way akũri no. No rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ marigĩrĩrio make ena Ngai mũingĩ mũno ti ũrĩa wamũĩ tene. Koguo maũndũ maingĩ nĩ macenjetie na nĩkĩo kĩratũmire nyone arĩ wega. Nĩ wega mũndũ angĩcenjia reke hũthĩre kiugo gũcenjia tondũ nĩ ndamuona mĩnyonyo kidogo gatene kidogo na nĩ ekũnjĩra gĩtũmi gĩa gũchoose go make a turn around to he andũ akinya ũga switch twanamuona nginya Mombatha na kũrĩa kũngĩ guothe ndiũ nĩkĩ online atarĩ auga. Etagwo Ruth wa Mam, karibu sana. Asante. Ndakena gũkuona. Thank you. Na nĩ nyendete wĩra waku na nĩ ũyũ ũguo. Kuma gũcia kuma tene no marigĩrĩrio maku test ĩrĩa ũratũhe nginya ya nyĩmbo it tells a lot. He handũ ũrahutirio ũtarahutagia ndika nĩ igũrũ rĩrakũhingũkĩire wega gũkĩra tene. Maita maingĩ mũndũ ena Ngai ndũrigagwo mũno. Sure. Mũndũ anatuĩka mũrata wa Ngai rĩ ndarigaga mũno from the kĩrĩa ara compose kĩrĩa ararekereria mũrũri wake ũrarigwo kana noguo ararĩ naguo tene. Anyway Ruth wa Mam, karibu sana kwa Baruthi wa Thayo TV. Thank you mũno. Ndeithia mũroreri na kamera ĩno. Mwĩroreri wa Baruthi TV wĩ mwega hamarĩtwo makwa njĩtagwo Ruth wa Mam na ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesũ. Na nĩ ngĩcerire mũciĩ ũyũ wa Baruthi. Na ngwĩciria rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ. Rĩa mbere ngwĩciria kwarĩ na tũmaicio twarĩ kuo. Ona tiwe wacerete nĩ ndacerete. Niwe wacerete. No nĩ makĩnyonire gũkũ. Baruthi nĩ acerete gwakwa na nĩ ndacera gwake. By the way nĩwe gome kwanza nĩ ndacerete mũciĩ. Imagine. Wewe ona wacera studio. Rĩu we wacerete mũciĩ nĩ ndacera studio. Noguo no wega. Na kwĩragwo kumagwo nĩ gũcokagwo. Na nĩkĩo ndacoka. Yeah. Hĩndĩ ĩyo ndokĩte kuona ciana. Tũtũnini mũno. Iwe tuni muno na tukegora diaper na nan na iria ria nan no ririkanaga mundu waneka mundu wega Baruthi ndariganagira koguo no ndirikanaga ari mucionanerio kidogo ndi ya gutindikete ona ya kuria kiari thina no Ngai ni okire nego wow. Ruth wa Mam, ndiendaga kwasiuma atĩ andũ othe nĩ matũĩ. He hĩndĩ mũini ũmwe Deacon Rington athire na gũkũ Narok kwa Kajiado. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa acikĩte Nairobi. Akari kumĩra nĩwe Rington makamũrora. Rington no. Narok. Rington. Othe makamaka uo no. Nĩkĩ haina thatu mwe timũ ithui. Ucio no. So ndũtiaciumaga atĩ mũndũ othe nĩ atũĩ. Tareke tũmenye Ruth wa Mam no oimĩte kũ. Ruth wa Mam rĩ nĩ mũini na nyumĩte kũrĩa mwena wa Gĩtambu Nyandarua. Kũu nĩkuo ngũrĩire ngathomera heho-inĩ. Kũrĩa heho-inĩ. Na nĩ niĩ ngĩinĩte rwĩmbo rwa Ninebe, Mũnjoroti, Mĩbutĩti na ingĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ maciũĩ. Wow. Thabarĩ yaku ya Nairobi nĩ njũĩ yakĩrĩ o njega tondũ mũndũ wothe arĩ mũnini mĩũkĩre-inĩ yake ya Nairobi rĩ nĩ contributagwo nĩ maũndũ maingĩ kũrĩ ũkaga gũthoma kũrĩ ũkaga wĩra tũirĩtu tũingĩ tũkaga twĩ house girls tũgagĩthiĩ ũguo tũka-adapt no harĩa hihi wemenyeire wega mũno makĩria maybe warĩ thĩinĩ wambĩtie kũingĩra industry-inĩ so na nĩnjũĩ nĩ tũgũgĩũka ho nĩ kwenda kũhutia mũno personal issues no nyendaga kũhutia kĩrĩa kĩngĩkũria mũndũ na kĩrĩa turona njira mundu in any statement no pick kire kiega o avoid kiu and at times ugo niguo andu ingi ona ithui content creators na bloggers turigagwo tukenagire hamwe na uria muru nigetha trend ningi mundu ndaturaga mwena uria muru tondu ungitura haria baumirire Baruthi ri ugakwira oho that is it ya no ungikorwo wi handu horu na umire ri no twe matua ma gu focus na muturire ri you will go. All right. Kwa ndoge kwira hau umirire. Okay. Riu ri tuketobeli riri. Ruth waga kwenye ni Gĩtambu Mam na dad meho.
mambo yao. Okay. Yeah. That's good. Okay. Ruth generally tugikorora ugo twaguone kuonao. Ate Ruth generally mukindora ugo mwagire kuonao atia. Kuona Ruthu, kuona Ngai. Ati wao riu. Kuona Ngai. Ni wara Ruthu kuona Ngai. Na mithiire. Ukona Ngai. What has been your journey since wambiririe kuina? Okay, ndingiuga rwari easy tondu nie ni ndainaga rwimbo ngakora ni ndeinira ningi he rwimbo ndainite ngauga muturire wa mundu thina wikiriga no ndainite ni tondu wa situation ndari ngicoka ngiina ndikurira ringi no baruthi ndaririre na ni ndauga ndikurira ringi koguo ni ngoretwo na challenges cia nyimbo ugakora ni waina weinira riu nangiuka kuina ndine feri ndacuthagio ngauga ai rwimbo ru ndaina ni rukunjonorithia muno tondu ni ukoraga riri kiria urauga ri nikio uragerera that time you are in that situation ukarigwa atiriri ndamiumiria na guku njari andu mekungua atia tondu taru ngiina ndine feri no uthikiririe rwimbo ruria njukite nyinite okay ndiamenyaga ndiraina andu ingi me Nineve andu gitirifu kiu andu ingi ara nda communicate nao mari Nineve na rwimbo ru ngiina nie ni ndeinagira tondu nie ni ndari Nineve ria njuru okay riu ni ndendaga ndugu itu na Ngai icoke tondu nie once ndereirwo kigongona-ini ni cucu witu koguo ni anyonetie Ngai ni ria mundu ringi ukoraga ni wagia na maundu maingi matuma wa mbere uriganirwo kinya wari muhonoki gutiri undu utangika ya botige ngone kigwa da gutiriga hau nigetha Julia very interesting question wageria maundu maingi despite yoreirwo kigongona-ini no hoto to pointera turia wona na waneka weird nginya ukabigwa atiriri ririo kera andu we serious riu ri will they take you serious okay I would like to say this hede all the way situation ini ri Ngai nawe niwe umenyaga tondu nie no njuke ngutaririe no rigo uremwo ni kuni understand situation iyo ndiragerera no ngoro-ini yaku ri na Ngai ni aramenya koguo nie ri okay this situation ini icio ndekaga dansaga by the way mimi nilikuwa na dance sana kinya TikTok kila mahali no ru ndingihota ni tondu ndaumire kirathi kiu na hindi iyo ni kinya Ngai ni araurite gwika uguo tondu koro ni araurite ri ni angianjuragire tondu niwe mwene muoyo niwe mwene honokio wakwa na niwe mwene nie koguo ri ni angionire mundu ni athire too much reke ndimweherie na ringi ni njamanagia na to video go ngarigwo Ngai ni no ndaina go undu ri tangika umuthi but I don't feel ashamed tondu the same Ruth wainaga maundu macio nageka mau she's the same Ruth aragocithia Ngai koguo everything ikona season yake na no korwo itangekire uguo ndingiahirire no kuritangia kiri ugo ringi ni ingiarwarire depression igwe no ru bagikorwo maundu macio manjerekeirie na kuuri let me do it ni tondu everything I korwo baruthi Ngai ni ugite ni agakuhuthira ona ngitura miaka igana yeah okay mundu ni akionaga no kaigua like no rimwe ukauga atiriri na tondu Jehova agikorwo no arakaritio ni nie muno hindi yo ona tha ici ungire umurakaru ri ndungindekeire ri na tha ici Jehova ni njui ni wikite undu ri koguo na hindi yo wari oho tondu ndi ku maundu maria ndekaga ri na ringi twekaga nao ni mathirire baruthi kuri andu mungingira nao weru-ini makue magutige weru-ini ngugwana ko weru-ini no Jehova akurute ni toria gukoragwo na thwariga iciaragwo nyingi weru-ini no ni kuri mwekuaga ni ukuru koguo ni njiraga mundu atiriri ndukaneke to ni ndekire ndi ndeciria mbuthio no nyita kuri mwekuaga ni ukuru ni nderire ni njugaga atiriri baruthi ndukaneke tondu ni ndekire eka ni undu tondu we ni wokorania na Ngai waku andu ingi ni mareka maundu tondu ni marona andu magika ndukaneke undu tondu ni wonire ng'ani agika ndukanoke gutwaki tondu ni wonire Ruthu agitwaki tondu ndui Ruthu hindi atwekaga ari situation iriku wanyita ndui Jehova gugutwira na marakara no hindi Jehova ni amenyaga no kuhonia no gutura ndiratura ngoro iriku ino tondu ni ngamibatara marigiririo-ini yeah kawari into depression okay no we mundu da okay ndingika maundu macio ndi nomo ndingika maundu macio ndi na mutwe mwega kana ngiciria wega ni tondu o uthamaki ni uri watho waku baruthi tondu ndekaga maundu macio ndiri uthamaki ni wina watho waguo tondu ndari muhonoki
no ahonokire matiekaga atia ona ni ahonokie ingi muno marakaragio ni wanyita koguo at that time ugatiriri nima ni ndekaga uguo ndiri uthamaki-ini wa Ngai aria makindwirire ni mandwirire no riu haria ndemenyeire ndoririe Ngai Jehova ri andu wagi ndiamakirio ni andu ndamakirio ni Ngai tondu Ngai niwe mwene muoyo Hĩndĩ watwekaga rĩ niki gĩa tirigire kana niki gĩa kuingĩrĩirie tondu rĩrĩ you can't just wake up one day na mbere gutweka hihi nĩ wĩrĩgĩte gĩtengera ica ikuhĩ angĩkorwo ndwĩrĩga hĩka tondu waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo kuma Kitengela town nginya Kajiado kwĩna university 8 ithano njake na 3 proposed ma estates matangĩtarĩka international schools ona itonga ciakĩte mũno gũkũ na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela kũndũ ũngĩũka kũrĩra ciari taya kũndũ kũhoreru. Project ino ihakanite na mugunda wa Tangaza University no ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway. 50 by 100 ni 1.3 million urihe na mieri 3 kana 1.4 million urihe na installments ya mieri 8. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu umuthi kwetukira 0798008008 warie na Faruthi kana Alfred CEO kwetukira 0706002338. Hekalu Properties Limited, a firm foundation. Okay, you can't just wake up one day na wajie gutwork na ndũngĩũkĩra na mũthenya ũmwe wambi kuruma andu social media ndũngĩũkĩra and we saw you doing that kwaja uru muno alafu ule ona no nĩ mandekeire ngai ndo tutekireba ndaga wakiria wakiga okay niĩ ndarutaga ona tire mwe niĩ ndanaruta niĩ naingĩona mũkũrino wakiruta kiremba rimwe mere matatu niĩ ndarutaga no rĩu niĩ ndaruta kiremba na niĩ nĩkĩangiaga muno tondu niĩ ndarutaga kiremba ndakĩndwo ngenja nĩkũrĩo nĩ mũtwe no ndacokio kahora okay nguga atiriri niho ndauga atiriri ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe wanjie gutwork na nĩ ũrereirwo ha mũndũ nĩ akinyaga handũ ona no kohe mwiroreri utirori no nĩ akinyĩte handũ akona ta gũtarĩ Ngai no karigwo atiriri kai niĩ ndekire atia nigetha ndĩragerera maya mothe koguo nĩgu situation iria ndakoretwo gereire ngirĩte rĩu harĩa ciaripũkĩire cia wendo cikenipua cia kĩhiko cia rata cikeniripua cia mũthũngũ ndikwenda kũgatarĩire ko no nĩ ciaripũkĩire ona gũtwĩra kĩhiko kana nĩ wendo rĩ ũtigũkorwo ũthiĩte into details tondũ gwĩciria ona gĩtũrĩagĩrwo nĩ wendo okay I know nĩ ciarĩrĩ nguga no cia okay nguga no cia kĩhiko no rĩu macio nĩ ndatiganire namo I forget about past tondũ korwo ndũrĩte past-inĩ Faruthi ingĩtũraga kũu ndĩraga ngĩtwekaga no ndagwĩra ũguo nĩkĩ tondũ he mũndũ arigwo atĩrĩrĩ agĩkirio ũguo nĩkĩ no amwĩra nĩ kĩhiko na rĩngĩ kĩũndũ-inĩ kĩu akamenya no aume gwĩciria andũ aingĩ rĩ nĩ mo story yakwa na niĩ ndikoragwo rĩu na thĩna na mũndũ na ndingĩtinda ngĩmĩarĩrĩria na nĩ ndahingire chapter tondũ mũndũ ndangĩgĩtũra waragia ũhoro wa past rĩu no aria rĩu na gũkũ wathire ũrĩa kũhana nĩ cia kũrĩaga nginya ũgĩkora rĩu no break kabania nda breakire nĩ kũrĩ makuire kabania nda breakire kwĩ rehabilitation so niĩ Ngai nĩangitĩire mau mothe ndiakuire ndiathire rehab na nĩ niĩ ũndũ njugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ aribomaga mũndũ kuma ruo-inĩ ugakorwo wĩna ruo no Jehova akareka tu everything has a season o ũndũ nĩ ũrĩ nĩ kũrĩ kĩmera kĩa mbembe nĩ kũrĩ kĩmera koguo season njugaga ti season ciothe permanent koguo no ukorwo wĩ season-inĩ but it is not permanent let that season ikue complete na Ngai nĩ agoka no wakĩingĩria ũndũ-inĩ ũcio ũkocetwo hihi nĩ kĩhiko tugikuona wi thiini waguo no tutiyo waimire atia no kuma handu no gũteithia andu atiriri ndahotire kuma kĩũndũ-inĩ ndahotire tigana na menyonyo yo yothe ni ũndũ wa ũndũ fulani niki kiatumire wigue on the wrong direction
na ndirahitiria dini yakwa ndirahitiria ngoro yakwa ndirahitiria Ngai wakwa reke thie wiga maundu ma mothe ndireka wa mbere ngwamba tondu tukwena ibidi wa mbere ngwamba gukwira atiriri baruthi nie ndire dini ndahitagiria tondu dini ti Ngai nie ni Ngai ndahitagiria koguo ni ona ngihunduka kwa Ngai ri ndahundukire njui atiriri nie ndacoka kuri uria uheaga muoyo uria uraganaga so nie gutire dini ndaugaga ndahitagiria tondu ni maindu maingi mekagwo ni dini icio na guku thi ona kabaruthi wekaga in the limelight tondu dini icio ingiuga ni dini ri no ngoro ngihitiria Ngai to nie ni Ngai ndaigure hitiiri nie baruthi twahitanitie na Ngai completely no Ngai ucio kumbi ni okay nie woni wakwa ndonaga ni hitanitie na Ngai pio no Ngai ni amenyaga onokorwo ni uhitiirie ungicoka ndingikurega okay ndonire atiriri baruthi no uture na depression even 10 years but you will heal with one day muthenya umwe gokira uge we muhonu na we nduri murwaru no uture na maundu ma past tuoka ha baruthi ukaigwa ndiraria na bitterness ndiraria na past ndire da heal. Healing start with you. Ona ti cancer ati uthie gwa cancer wiko counseling. Tondu ni uguthii na tukurihire miaka mingi no ndukahona. No riria ugatua matua ma kuhona ni ukahona. Ni tondu kuhona ona gucenjia kwanjagia nawe. Ona no ndurethia kigongo ni baruthi. No ndiamuite kuhonoka. Koguo everything start with you. Okorwo ni kwenda kuhona ndanjiriri nani ngiuga nie Ruthu ndi muthaka ndi mwega ndirari weru-ini Jehova ndanareka ngakururio ni maundu maria makoragwa weru-ini riu Ngai ngugucokerera ndi genuine tondu nie ni twagiana na Ngai muno na nie ni njui baruthi kwa Ngai gutiri hathara we ku iondu-ini icio ri no akundire Of course. Let me say it. Yes, I did it. Na ni ndatigire. No akirite ukarota ati no ukunde. Ndiakirite tondu ni ona ndiamionete. Ndiamionete. Not ati okay ni ndakundire tondu hindiria we stress ini ri nducemanagia na andu agukubuild ucoke na guku ucemanagia na gukuraga achana na ni tuthie maica no maya ya free ko nyingi muno na maica to maya baruthi maica to maya if you don't have God life is not for the living utari na Ngai life is not for the living koguo ri wacemanagia na andu no gugutwara ugakirutwo kawaini ugakirutwo ki Iri ko igure nduru muno. Ndianyuire nduru. Wanywa twaini. Ndianyuire nduru. Ndimire yuite nduru tondu ndari ndiendete indo nduru. Anywa serakasi. Ndingihota kunywa indo nduru. No maundu macio ni mathirire. Ona ndimaragiririe. Tareke ngwire. Ndikitie kumenya atiriri. Rimwe ni tuhitha past itu. No igakuhe mundu iromereria. Wanekora akinywa kona tahitiria Ngai muno. Nginya agathie na mbere kunywa kona tata ngitiga turona Ngai tata ngimurekera na ni ndauga atiriri onokorwo ni aranyua ri ni season na no igathira tondu reke ngwire Ngai agikuruta season ini ona ni atumaga ringi urware ugathie ndagitari akwira ndukananywe endu ahingirwo na rucio ni watho kuma kwi ndagitari tondu season iyo ni yathira koguo ni ona aria manyua ndikona thina nao tondu no magatiga Nyua ivio no mugatiga. Manyua ivio no magatiga. We, hidio season iyo no ndakura na muthungu Mombatha. Ndui kwa jesu ndakuria na personal level. Muthungu ndari wakwa we. Abo tige. Ni twakura na muthungu muno kuria Mombatha. No ndari wakwa. Muthungu cio ndamukorete ku ni ndekire ugo ndari heirwo nyamu iyo ni mutumia murata wakwa. Ahurire ndina tumaundu ndakire. Hidio by the way why na stress maingĩ muno. Ndina tuma stress akijare ure na tondu ni ndeka maundu macio mothe ndenda gukurihira ki trip. Agikindihira trip ni ndonaga ndomina tigiti wa ndege. Ngero ndirathie na ngirihiro trip ngigithiko. Ngiugithi Mombatha. Riu ndathi Mombatha ri athungu ri ngwiciria ni mendanite muno ni very lovely. Ni ona mwacemania ni mutmekaga kiria muno na ihenya. Riu nona riu tugithie riu ni twatinda nao tongithiete ndi wiki riu ngetha company riu twatinda nao kuu tukaina na muthungu ucio mari na ndota yake na mutumia wake maumite either sijui walikuwa wanasema ni Germany kindu ta mari kinya mutumia wake mari kinya na mutumia wake ucio ni muthuri wari mukuru muno agitwenderia guaya muno riu ndwagitwara kinya ni waku
asa riu nui ni kuina riu umenye ni kuina ndu tuinire nake riu nui ti wakwa muthungu ndakiruta kumara itu ona githungu ni ngukihota kwaria sentence imwe riki tutire twathererwo riu nona ni twaiganira asa ndia ndari wakwa and then tutura muturire wa andu by the way why ndari wakwa okay alikuwa mtu ni makagio ni uri andu makujanjaga kana makujanjaga hindi iyo tondu nitatuikara muturire wa andu okay mimi once ni ndakinyire handu ngitiga kumakio ni uri andu manijanjaga ni tondu okorwo kwi mundu wanaturorwo in social media ni ndanaturorwo muno social media na riu hakinyire handu ngianjia riu kumakagio ni Ngai nwanyita ni tondu ona andu acio ndiramakio ni ukunu makiria Ngai nwanyita koguo riu ni ndiramakio ni mwene andu ariko acio no ti acio maranuma na ni baruthi riu ndirumagwo ni andu koguo ndingiuga okay ndamakagio ni Ngai tondu na gitirifu kiu kia Mombatha ni twagiana na Jehova muno no na ni haria ndagurumukire tondu ni ndagurumuka ndiamenyire ndagurumuka thaa 7 ndiakomire ringi Mombatha iyo ndaturaga nona uria mundu komaga kagurumuka ni kugiana na Ngai na ndukana thake baruthi na mundu wendete Ngai tondu ni Ngai ni nyendete Ngai na nikio twagianire nake uguo Mombatha ndi enjoyire ringi kinya thiku ciakwa igikinya ngicoka na niguo ndakirihirwo nyingi ndaturaga ndiraga ngathie ngehingira ngarira ningiatindire kinya rumu ngomete the whole day na thire ku enjoy ni tondu ni uramenya ni uhitiirie Ngai na gutiri kindu kiega baruthi na andu ingi ni kuremwo maremirwo ni guthie kwira Ngai ma andu ingi matwikire kinya kuhenagia Ngai ni tondu hindi ria watuika wa kuhenia Ngai arakionete ugika undu ucio riu ni nderaga Jehova ni ndiranyura na ndiraruma andu forgive me tondu we ni wetu ungindekera andu aya no maremwo ni kundekera no ungindekera kinya ngoro cia andu aya ni igwika atia ndu aturuma otanyuite ndire ndaruma na itanyuite baruthi tori aya tondu manjui ni ona ni riu rimwe okay ni riu rimwe ni hinya muno ngiakorire ngiruma andu ni ndire ndakorwo ndi mundu wa kuruma andu tiga hindi iyo riu ndari ni ku dance dance no woire mweke kumaherera kana wahereire Ngai na ndamahereire ndi twina wa kirumba ni mandekeire they forgived me alright riu ri hindi mundu areka menyonyote yo ri ni akona followers ingi muno sana na subscribers ingi muno nginya YouTube na kuria kunga guothe sana okay does that make and you let me feel tell you one thing andu ni mendete maundu ta mau no hindi iria warenga live yo wi wiki baruthi utigagwo we na ngoro yaku na Ngai nwanyita no nyingire ha baruthi numi andu moke maje mtusi kabisa rarua kabisa no riria warenga laini iyo ni watigwo nawe na Ngai utigagwo gicirithia ngoro yaku gwikaga uguo niki ndeka uguo niki nimejimesa kwa nini nona riu ugakorwo wina regret koguo gutiri mundu okay ona ndigwiciria kwe mundu wingiraga live akaruma andu akaga regret no ukorwo nduri na thamiri ya Ngai okay wow maita maingi hindi iyo raria yundu icio ciothe na minyonyo iyo ri na drama ri wendo ucio ukoragwo naguo he muingi ni magucambikiaga na makurathie na mbere marume biu watiga kurumana ri followers maka reduce tutuika tempted ukire mwoka igwa tiriri ikana ndudure gicanjama let me tell you one thing baruthi hindi ria mundu atua matua ri ni wega gutua matua mega na marumu okay ni tondu ona hindi yo warumanaga no geka maundu no kagia following ri ona ndwari na thayo ni tondu waturaga hana thwari ire turage tengeraga tondu ni urarigwo gwika ati umuthi gwika ati ni ati ongo ni kikire ko ngiguhura yes no ni njui atiriri ona ukirumanaga no uke no undu ungi wa Ngai mwega na utume ona guo guikie mbere okay you understand taru ni ri okay ni ndainire rwimbo rwa Ninefe ti kuruma ndarumire mundu ni Ngai wakwa ndaheragira ni that was my prayer na nikio ndabe kuremwo ni kuririza rwimbo ruu tondu ndonaga ni gwicabithi ndirecabithi uria nyandikite ri andu mekuona uria ndi mwihia na kuma hau andu manjiri kunjeta Ninefe riu na ni ndiramenya ni ndire Ninefe tondu ungithoma horo wa itura riu titura riari na ngumo tiari njega ona mutumwo kuo ri Jona heke barua kiria tumagwa geke heke barua kiria tumagwa geke no Jehova ni ekire itura riu wega tondu ni amanyihiirie ruo ndamaninire koguo ni njui atiriri hindi
ndirarĩ na kuona ndirarĩ na thayo Yes. ona ndirarĩ na riri nwanyita no rĩu rĩrĩa Ngai aranjokirie na gũkũ arahe thayo arahe riri ndiranjia rĩu kinya niĩ ndaikaraga na stress ndiraiganĩra harĩa ndĩ but saa izi niko sawa na actually positive following ikiambĩrĩria gũka andũ mambia kwenda na rwĩmbo marakwendaga ũru-inĩ no wamonia he ruthu wa mamuonge ũngĩrehe kĩndũ kĩega kĩna ũngai na bado mamũrũmĩrĩre does it mean atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgacokire kanitha rĩngĩ okay ti atĩ ndiarĩ wa kanitha tondũ na ngĩthi Mũmbatha ndarĩ o wa kanitha ndarĩ o wa kanitha what do you mean by wa kanitha ndarĩ o mũhonoki ndagĩthiaga o kanitha nwanyita kuguo andũ mekaga na magathiĩ kanitha aca ndikuga nĩ mekaga tondũ ndiũĩ ndikwenda kũigĩrĩra mũndũ ndarĩ o wa kanitha ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ matua atuaga no korwo meku kanitha-inĩ but they have not decided ũrĩa mũndũ arenda nwanyita no megũikara kũu mehithĩte no ahonoki no maũndũ marĩa mothe marekwo na gũkũ nja nĩ andũ matarĩ ahonoki no mareka na nĩkĩo wonire ngĩthi kũu na ngeka tondũ ndiatuĩte matua no hĩndĩ ĩrĩa na nĩkĩo igua ndakwĩrwo na kũhona ngoro-rĩ ukorwo wanakorwo ukigerera ruo ri you can heal with one day no ũngĩenda ũtũre na kĩronda kĩu no ũtũre na kĩo kinya rĩrĩa ũgakua koguo matua maumaga ngoro-inĩ ya mũndũ nĩgetha ũke kũnina maũndũ macio rĩ of course kũrĩa wathomaga mbere ti kwacokire kũingĩra gũthoma nokuo okay koguo ni neferi nĩgetha ũke gũtunga rĩ ndeci wakoretwo wima kĩũndũ-inĩ kĩu kana kĩgeragĩte ndaumĩte kĩũndũ-inĩ kĩu na nĩ twagianĩte mũno na Ngai ngĩkauma kĩũndũ-inĩ kĩu no rĩrĩa ndainire rwĩmbo rũu tondũ ona ndatinirie kanini ngĩkĩra YouTube rĩ nĩ gũkorwo nĩ ndakomire ngĩkĩra TikTok nĩ ndakomire gĩtoro kĩarĩ kĩritũ mũno a very heavy ngĩkoma toro warĩ mũritũ mũno ndirĩ ndakoma toro ta ũcio no nĩ ndaiguaga ona ngomete toro ũcio kwĩna itu rĩkuo rĩritũ mũno okay ngiari uguo mundu we maundu ma spiritual yamo ni aramenya uria ndirauga ni ndaigua kwina ituri kwirito muno no kumbe hau niho Ngai anjikire kindu gitagwo reformed Ngai akeni reform akihe thayo ungi akitiga tondu ni ndaigua kinya ndina guoya wa gwika maundu ni kuraga ngona ta nyumba ingi momoka ni ndonaga nyume ngetia umba ngona mundu ndetia umba tugakue nake ni uria ndirona riu hitiirie Ngai no hindi niguo Jehova anjeheririe kinya kiguoya kiu no ndaingira TikTok after kuigirira rwimbo ruu ri ni ndakorire andu maririte karigwo niki maririre uguo karigwo kai andu othe marari ni nefe kai njehirie ningi ngiamba kugaikia private andu makianji ko umefanya vibaya sana rudisha hiyo wimbo ngicokia ngiona riu ni anga rwimbo ruu ni nguru ya video toni denine nefe and from that time till today we are doing good with God riu thikiriria na ni wake ndingiuma haya nigetha uke gutungani neferi wathi weka minyonyo yothe risadi no wathi kanitha okay nduona andu ta marakorwo makarigwo atiriri mandora ona matianjaragiri riu ahonokia ciangi riu ni matingi ndirakihirie ahonokia aria theru matiakwaragia no reke ngwire mimi venye ni riria ndaingirire kanitha ugo to ndaingirire ngurumite o reverend ni anyonire akijira tiga guka winamite oka ogo kuri thiko inamirira reverend ni anyonire at that nini kiundu-ini kiu ri ni ajariirie ndathinikanire ati tondu ni ndathie na kuu ri ati riu ni athinikania ni undu wa kiundu kiu koguo ni anyona ri ni anjirie ndige gukunga ndugame no ni gutire mundu ungi wanjariirie kanitha ucio ngiruse arata andu akanitha matiendaga kunjariri gutire mundu wanjaragiria garauthi ni ndathia kanitha ngaikara uguo gukahunja ni ura wihitie ningĩ nĩ mwĩhia ma na ndiagĩrĩire rĩu gũkorwo mwĩhia ũyũ wagira kĩkanitha imagine rĩu but iyo ikakunja ikai no arĩa magwĩtha mwĩhia mehĩtie na njĩra tofauti na matinamenyeka no mekuma gĩkuorota okay good no Ngai angĩkorwo atarĩkĩtie nawe rĩ ona mangĩkuorota othe ndũ aconoka wĩna kĩrĩa no at least ũtaikĩrĩa mbari no gũthe jump na u ndingĩamĩgũthire tondũ ũcio nĩ ũhinga na nĩgetha ndingĩamĩgũthire no niĩ ndiarĩ nakĩo niĩ ndiarĩ nakĩo ngĩka maũndũ mau aca ndiarĩ nakĩo ona wakĩigaga thĩ ndagĩtigĩte na rumu ndiarĩ nakĩo you know koguo he thamiri ya kwĩraga
Giki ni mwaki. Kĩndĩ kĩige thĩ. no. Nĩbe njoke thĩ kidogo. Aca reke ngwĩre ũndũ ũmwe baruthi. Ti ũndũ atĩ na nĩ mwaki. Nĩ rĩrĩ rĩu wĩ kũu Mũmbatha ũratinda ũgĩkĩra gĩake. Rĩu thaa ici ndingĩruta. No rĩu ndĩ kũu nĩ ũndũ kinya wa maũndũ marĩa manjihũrĩrĩire nĩ gĩake. Rĩu na rĩu nĩ ndakĩndĩte tũraini twĩho ndakĩndĩtwo nĩ Kezia wa Kariũki. Tũgakinya na gũkũ. Ũkaga Kezia. Wewe wakĩnda kũrĩrwo njuĩrĩ we. No rĩu maũndũ macio nĩ ma tene nĩ mathirire. Reverend Mwangi Zakayo nĩ participate party nene ya gũkũmold nĩgetha nginya njona nginya tani neba wacutĩirio kanitha-inĩ. So one video-inĩ. One video-inĩ actually. Ngo nĩ portrayire party nene ya kwaga gũkũ judge na gĩkũmold. Okay, ndathinĩkaniri, reke tuge ndathinĩkaniri. Nĩ kwĩ mũndũ ũngĩona ũguo akwĩra kinya ndũgoke kanitha. Koguo ndathinĩkaniri. Nĩ gakwa ndũngĩũka. Ndathinĩkaniri. Gakwa? Ndanyigatire. Gakwa ũthiĩ ũhũre mĩnyonyo biũ. Ndanyigatire tondũ onake rĩ, arĩ ona njani na Ngai. Na nĩ anga nĩkĩta gĩtuĩka mahunjia ingĩ. Niĩ nĩ ndĩrĩhunjio no korwo ti rĩu. Niĩ ndigathinĩkania ciana thinĩkana. Okay, niĩ nĩ ngahunjio no korwo ti rĩu. Mũndũ ndĩrĩ we mũndũ nĩ we mwaga atĩrĩrĩ mũndũ wakinya. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya well and good. Ũratekirie atĩa decision ya gũtuĩka ũguo rĩ thaa ici? Because I can tell the difference from where we sit. Mũndũ wothe akĩrora Ruth wa mam nĩ arafeel Ruth wa mam ti ũrĩa wa tene. Nginya tukambia kumiss minyonyo kidogo no tutingĩkwĩra to ringi wakira muno turarigo yasa tukumenyerete ukirite isi raieko ehana atiriri rimwe ni endete dramas icio tondu riu ehana atari movie riu washiri diusiri kureki Ruth ama matega kurekereria kiunde guturete kumurumirira akirumana atiriri gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩho ngwarĩtie ngauga o thamaki nĩ ũrĩ watho wakuo. Kenya nĩ kũrĩ watho na kwa Ngai nĩ kũrĩ watho ona mabũrũri mau mangĩ nĩ kũrĩ watho. Na angĩkorwo niĩ nĩ ndatuĩkire wa kwa Ngai rĩ kwĩ maũndũ itangĩka baruthi kwĩ kũndũ ũtangĩngora kwĩ maũndũ-inĩ ũtangĩngora you see koguo kũreformwo nĩ gũtuo kĩndũ kĩngĩ kĩerũ na watuĩka kĩndũ kĩerũ no mũhaka maintain watho wako no anyita koguo kwĩ kũndũ ũngĩngora wĩyũria atĩ ũyũ nowe rĩu ciũria icio ndingĩcienda hakuhĩ nani ũyũ no ũrĩa okay ndicenjetie atĩ ngeni andũ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩko kĩrĩa twĩna kĩo na Ngai nĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra baruthi hĩndĩ ĩyo ndarĩ werũ-inĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa ndakenagia mũno nĩ no ndekoraga na merirwa at the end of the day ngũkorwo ngĩrira nĩ tondũ ndĩna thamiri ĩrĩa ĩranjirithie kanjĩra atĩrĩrĩ ndũreretwo ũyũ tiwe Ngai ũrĩa cũcũ wanyu akũrutire ũũ tiguo no anyita nĩ ndacirithagio nĩ Ngai mũno na niĩ ndicenjetie ngeni andũ one thing niĩ njenjetie tondũ nĩ tũrĩ kĩrĩko na Ngai na ndĩmũtungatĩre so agĩkorwo niĩ andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ nĩ makanyona drama-inĩ na nĩkĩo thikũ icio no mariganĩrwo rĩu mariganĩrwo tondũ nĩkĩo na thikũ icio na mũndũ how
reformed person ngugicoka drama-inĩ na drama-inĩ ndatũraga na stress na kwa Ngai nĩngĩrĩire utengira TikTok tulitoragira u niĩ ngĩinĩra Ngai na ngahunjĩria andũ ndĩrĩhunjagĩria andũ ngainĩra Ngai ngoka ngera andũ ũrĩa megũikara kwa Ngai like that na gũtũthũira kuona kĩhunjia TikTok tũthiatũkĩte rĩu nĩ marĩonaga matukũ marĩa tũkinyĩte ũrĩa barothire nĩ matukũ marĩa andũ maketha kinya mũhunjia wa kũmũhunjĩria makaga tondũ nĩ kũũru andũ maga gũcokerera Ngai rĩu niĩ ndũngĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũrenda kuona ngĩka drama anga ngĩingĩra kũndũ njarie ũru ndingĩhota ũi koguo kĩina nĩ niĩ barothi ona nĩ thiaga kũnyita thimũ ũguo rĩngĩ ngorete handũ harĩtie ũhoro wakwa ndandĩka ngaigua thamiri ya njũria nĩkĩ ũreka ngatharia ngatigana nayo I don't even comment negative things he kaũndũ ngũkũria ndĩronire mũthenya ũngĩ ũkĩatakwo mũno na ndathimaga nyone kana nĩ ũkwarahũka ndiarahũkire ndatetereire mũno no nĩ tũgũkinya hau nĩgetha ngũrie kĩrĩkĩ koguo haha woka kũrutĩra nĩ Nebe nĩho Ngai akoragwo gũcenjeria na rwĩmbo rũu waruta tarĩ we weinĩra ũkĩrira ngĩrirĩra Ngai na rwateithia andũ aingĩ mũno kuma hau rĩu nĩho twambĩrĩria kuona wacenjio rĩmwe na watuĩka mũndũ ũronekana ndarenda maũndũ maingĩ mathĩ na nginya nyĩmbo iria ũkoretwo kĩna of late cikonania mũndũ wĩ serious na Ngai na nginya Ngai agakũhe taste ndika nĩ ugĩte na taste ĩngĩ ya rwĩmbo ũrarekeria rwĩmbo ũgakora nĩ ũratrend TikTok ũgakora nginya andũ tangĩci no meke kĩrĩa challenge ya rwĩmbo rwaku magĩka that sweetness do you feel is a new beginning on your journey with God? I feel okay one thing ni hakwa ni nyendete Ngai na sometimes ogirora nyimbo iria ndanakorwo ngina kinya na kuu thutha ri ona riu itainite ici ingiri ti cia mundu toĩ Ngai ni cia mundu urereirwo kigongona-inĩ kia Ngai na I know it's a beginning yakwa na Ngai and God is taking me far na dikinyanĩire I'm still in the garden no kĩrĩo ndĩrahũra Jehova ndarĩ aranginya harĩa arenda na hĩndĩ ĩrĩa Jehova akanginya andũ no makamenya tondũ ũngĩcoka kũndũ umĩte barothi rĩ ndũthiaga atĩ ũcugutĩtwo kĩrathi kĩrĩa kĩmbere wĩke kĩgeranio rĩkie you need to go process by process I'm still in the process of God na no ndĩra focus and I'm not going to turn back yes ndatigĩte gũthoma harĩa kamũtĩ-inĩ no kũrĩ okay na hĩndĩ tuona ũgĩitĩrĩrio maguta twarigwo Kairuthu nake agĩthama harĩa arererwo wega niĩ ndiaitĩrĩrio no nĩ mũkũrinũ asa niĩ maguta ona korwo ũitĩrĩrio mũndũ Kairuthu nake agĩtuĩka mũhunjia ndirĩ ndatuĩka mũhunjia by the way andũ aingĩ nĩ meciragia niĩ nĩ pastor ta video nĩ ahingĩcirie andũ aingĩ I'm not a pastor ndathiĩte kũu kũhunjia ndimenyaga okay wacha tuachane na hizo vitu no ndathiĩte kũhunjia katuge he kĩrĩonire thĩinĩ waku kĩngĩrorwo wega rĩ tuge ũguo koguo nĩ tiete nĩ kwa mũndũ kũrega tũrarega ũhunjia nĩ taguo arageri kũrĩra ti kũrĩra no nĩ kwaria ma ndiamũrĩtwo no Ngai angĩkenda rĩ nĩ I will Ngai angĩkenda na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ barothi no mũhaka wambe wĩikare kĩrathi-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũthiĩ process by process kuma nĩ Nebe wĩinĩte nyĩmbo ingĩ nĩ igĩrĩ kana nĩ rũmwe nĩ igĩrĩ nyindĩte mũnjoroti na mĩbutĩti very good nyĩmbo icio rĩ mũndũ wothe ũracithikĩrĩria nĩ araigua that's a totally different taste in terms of writing in terms of tune and flow ndanaigua kũinaka mũhwa thĩinĩ wa ũini atĩ nĩ mandĩkagĩrwo nyĩmbo magacoka rĩu tondũ we ena kĩndũ angĩhota kũrekerea akĩgwĩkĩra thauti nyoroku wega mũno nĩ we wĩyandĩkagĩra nyĩmbo ciaku kana nĩ kwandĩkĩrwo niĩ ndĩyandĩkagĩra ona ciothe ihaha nĩ ndĩyandĩkagĩra ũcibĩcĩte na kĩ nyĩmbo icio njĩkaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro ingĩthoma kĩrĩkanĩro Ngai nĩ aheaga revelation ta rĩu ũhoro wa mũnjoroti rĩ naragia ũhoro wa matũra nĩ wega kũ declare na kũ declare matũra ndagereire ndikamacokera rĩu nĩ macio mawanyonaga Mombatha maukanyona kũ macio ndikamacokera no he gĩbungo kĩa mũico ndaugire atĩrĩrĩ
guku thi no kuo saitani ari kiria gikoraga mwaganu no gikore muthingu tiga Ngai endire na Ngai akienda gitiga gukora ni gukuraga no nyita nikio wonire ni ndaugire horo wa matura kia muico ngicoka ngitetera muthingu na mwaganu koguo ndierorire ati muthingu tu no nyita na nikio wonire ndauga matura macio tondu matiari matura mega ri ndikamacokera ringi ona korwo ene kuo maugire no ngacoka ene kuo riu ni aria twaturaga nao riu kuria ndoneire ruo aikorwo maugire mandikire tondu reke ngwire baruthi ni ronire na guko kundu mathia kuhe mandikaga tu maundu magakuneka andu ni mandikaga makuga atarudi riu ni kunanga maundu mau na kumagithia hinya ni ucamanitie na icanjama nyingi muno cia wendo na ngoro yaku igathunguthio tangano igakerekera okuinama okuinama no igikinya handu Ngai akimionia andu kana thake na mundu muhonu nguraro cia wendo ye ndirathaibo nguraro cia ni God muhonu motige nguraro cia wendo mundu ni ahonaga by the way Kai mundu ni ahonaga baruthi wa mbere uririkanaga atiriri mundu tutia ciaritwo nake mundu uyu ri ona ingikua tha ici no akenda na ringi ndihone rathira mbere wewe uhone nguraro cia wendo ni baruthi andu matituraga hau kuri andu marwarire ngoro magikinya menopause ya kurwara ngoro riu makihona riu mundu ucio no ngimwira atia ndatindanagira haya we riu taru uguo uhana ri ni urigwo tongienda mundu one thing ndikiuga ndikwenda baruthi tondu ndirio mundu na ndirio munini no wambire ogerega hega process nigetha unjiguithie atiriri ndukanjika uru ri ukanjiguithia atia riu nui wakora mundu wanagurara akahona no cio akiri soja riu uri ndi soja ni kwanza riu ndi aria metagwo atia kuriu riu ni ndi acio koguo riu niwe ukumenya atiriri riu haha ngwanjia atia gwika atia but one thing ni njui atiriri even if it's not now ni njui Ngai ni akahe muthuri na hiki koguo ni umisa kuhika ndiendaga riri hapa na nikione magwo no Ngai angikahe muthuri ri ni ngahika koguo ungimuona mwaka uyu no uhiki mani ndirenda gukahika uguo ni ingenda uhiki menda muthungu mundu wa US ni juga kwenda kaina wa US yangani we moka wega ndimenya uria uthia ni moka wega we asa tikuga ati ndingienda muthungu hakwa personally mundu muiru ya wa bururi kana Kenya kuri ari onekera Ngai niwe uwi tondu Ngai nowe ukuria tukoimirira no ngena kana US Diguka ate ngionekera US tondu na ndirakiuga uguo ti tondu ni ndiramubatara thaiti nao o riria goka no ni amenya ati ndungithura ugwa gucarangie no wega njarangie haya very good ndakena muno ne gucera guku maybe ne godo rigithie kifungo kimwe kia Ninefe kia Monjeroti na Mufuteti Monjeroti na Mufuteti yes twajiririe Ninefe yes Idokana otaitura Riri nene ria Nineve Riria matumanire Ukiuga ndi ukumanina Makirira Mwathani ukimaonokia Makirira Mwathani ukimaonokia Mujoroti orotete Jehova na karaka muira Orio nginyita karaka unegwa vethurange Mukwana tekini na ndathani na kora enderia Makararirie Musa mumonia njira ya Kanani Nucio mugina ti Jehova mwene umuigitie Nucio mutwari andu Kanani na ndetitwe kioguo Nucio mugina ti Jehova mwene umuigitie Nucio mutwari andu Kanani na ndetitwe kioguo Rurungi na ruo rutagwo Mefuteti na by the way baruthi kuri andu moragia Mefuteti niki
mefuteti nĩ ta tũcira tũtũ ndaingĩrĩra gũkũ kwa nyũngũ andũ arĩa maciarĩirwo gĩcagirĩ tiga aya nacio no ngamba ntao andũ arĩa tumĩte gĩcagi tũmehuteti nĩ tũmefuteti tũu tũkũingĩra tũcocoro tũu mere tũcocoro nĩgetha manyitane tũcocoro mefuteti tũcocoro nĩ tũcororo na nĩkĩo ndaigire atĩrĩ ĩkũrĩa ndĩrona niĩ thiĩte rũthiai na muone nĩ kwega na makinya makwa Mwathani nĩwe ũnyonereirie kũrĩa ngũthiĩ nĩ kuona ndĩrona ndikinyĩte nĩ kuona ndĩrona no nĩ thiĩte nĩ kuona ndĩrona ndikinyĩte nĩ kuona ndĩrona no nĩ thiĩte na gũkũ nyumĩte ndĩmwĩre mĩbutĩti yakuo Jehova nĩ atharĩtie nginya ciakwa muoroto ndũrendĩ mũcũthĩrĩirie. Wow, nyĩmbo icio no ũcionete kũrĩa YouTube kwa Ruthu wa Mam. Ngĩrĩkia Akurino mũranagia kĩ? Akurino ndio mũranagia kĩ tondũ niĩ ndithoma kanitha ciao. Ndorio ũguo na gĩtũmi tondũ mwĩ mbara nyingĩ mũno. Niĩ ndingĩaria ũhoro wa mbara cia Akurino tondũ niĩ ndithoma kanitha cia Akurino. No me ndũrĩ mũndũ ũyũ. Ndĩ Mũkurino no rĩu no na rĩu niĩ ndingĩmenya ũhoro wa Akurino itarĩ. Ona ngĩona mũgĩcokothana na mu online. Arĩkũ. Ojera mũgĩcokothana. Niĩ nĩ hinya ũrĩa ngĩcokothana na Akurino nĩo manjogothaga. He hĩndĩ kwatuĩka nĩ ũraikĩria andũ copyright channel-inĩ yaku na in fact wakinya ndamba gũgwĩtia thimũ nĩgetha ndore kana ona ciaku nĩ hũre strike na nona kinya Mũnjoroti ndirarĩra ciothe nĩ imagine Mũnjoroti rwake nĩ rũhũre strike ciothe kinya Nineve ciothe nĩ ihũrĩtwo strike ndangĩthũkũma nacio no ndona gũgĩtuĩka atĩ nĩ ũrahũra andũ strike to corona nĩ email yake original nĩ ũrahũra andũ strike what is ukuga atĩa okay ũrĩa gwathire barothi rĩ email yakwa rĩ you know it is good to talk the truth ni ndiendete kuhenia Ngai email yakwa rĩ na kuhenia andũ na nĩndaremirwo nĩ kumĩra gwĩtarĩria ngiuga rĩu reke ngire email yakwa yekire ũguo rĩ no njuke ngũnengere page yakwa na ndiririkane ku log out no anyita na rĩngĩ niĩ thiĩ na we ũtuĩke nĩ watuĩkire thũ yakwa no ndioĩ rĩu we ũkanjia kũgũtha arĩa othe mekĩrĩte either twaneka interview nao ona nĩndahũria kinya Wambui wa Mwangi kũmũria Wambui wĩ mũgũthĩre Wambui akĩnjĩra ca niĩ ndahũragĩra andũ kũmoria na angĩ maugaga okay nĩ copyright no ciarĩ copyright ciarĩ strike ciĩtagwo ndũ si strike copyright kĩndũ kĩa mũndũ ti strike nĩ copyright rĩngĩ akĩgũthĩra andũ aingĩ kinya kũrĩa ndanathiĩ kũhunjia wakorwo mũndũ wĩkĩrĩte nyamũ yaku nĩ atuĩka ineligible ndĩngĩmonetizwo rĩu ĩkakua ndĩngĩmonetizĩka na nĩwona ciakwa ciothe itingĩmonetizĩka no Ngai no egũgĩka ũndũ rĩu nĩwe wagũthĩire andũ akĩmagũthĩra no nani mwenyewe nĩ ndĩragũthĩrwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩtabuga tondũ ti niĩ wanyita koguo niĩ ona niĩ ndirĩ na ũgĩ wa kwandĩkĩra andũ a YouTube mũtianatuĩria buga ĩyo nĩ ya okay ni ndio ni yao uria ni okay no ko ni ratuirio tondu ni nyamu ciakwa ndirathondekerwo ni Pikul ni athondekaga nyamu icio wega muno fuga ndoikaine ni yao no ni tini ndaguthiirie andu tondu ona nigetha ndimaguthere gutiri githungu gikuthika hau ni ndingihota kwandika githungu kirike kinya muico andu YouTube no marigirwo ndiraria kingiriki kana gikuyu tondu ona no makiri ona matingimenya ni atia ndirauga koguo ri andu othe mahutirio koguo ni ukwenda kumaandre ta maroha maandre andu othe mahutirio ni nyamu itaga ũguo niĩ ndiagũthĩire andũ and I'm really sorry tondũ mũndũ anjĩra yakwa nĩ iramũgũthĩire rĩ Pikulu nĩ aramũthondekera so for those one arĩa makirire matiathire kuga nĩ niĩ na kũnjambia na ndeto cia maheni forgive me na nĩ njũĩ nĩ macugurĩkĩirwo yeah all right yes that's good ni twakena nĩ gũcera gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũrũmagĩrĩrwo kũrĩa TikTok Facebook YouTube ndũkĩmere handles ciaku okay handles ciakwa njĩtagwo Ruthu wa Mam YouTube njĩtagwo Ruthu wa Mam official Facebook Ruthu wa Mam na TikTok Ruthu wa Mam yes thutha ũyũ no kĩhunjio na wĩne thutha no kũhunjia ndĩrahunjia mwana itũ na nditigĩte kana ngaigua gũcoka na thutha that's good yes no mũndũ ũngĩenda namba yaku kũmĩruta kũ mũndũ ũngĩenda namba yakwa nĩ 0790 238331 all right that's good he mũndũ kwenda ku address ũtanoima o mũndũ rĩngĩenda ku address ũtaiki host mũteti rĩ oigana nĩ ũkũhe ndagĩka igĩrĩ njarĩria aikaria gwakwa ndĩmehere bara tũrekirie rami
O niĩ no nyende kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrũmba mũno, mũrata wakwa, ngeithie cũcũ witũ, ngeithie mami witũ, njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Mama County. Okay. Yes. Mama County rĩu nĩ ingĩ nĩ ũrĩkũ? Ti County handũ, etagwo guo TikTok. Yes, etagwo Karusi. Okay. Ndĩmwĩtaga Kangu. All right. That's good. Mũrata wakwa mũno. Na dada Sara kũrĩa mwena wa Mombatha. All right. Yeah. Nĩ arakinyĩra Mombatha. Mwana ũcio reke akene. Na mũmenyera mita ĩrĩa ndĩgathirire Mombatha. Tondũ Mombatha nĩ kwega kũingĩra. Asa Mombatha ndanatwarwo nĩ mita. Kuu mita ĩrĩa Nairobi. Mita ĩrĩa Nairobi. Thank you mũno makĩria Ruth. Ndakena mũno. Asante. Na gũkũ na mũciĩ waceraga wenda. Thank you. Asante sana. Ndĩrĩceraga. Bye bye. Bye bye. All right. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.